Kiri mwega rucini ni gikeno kunyitanira hamwe nawe kaide-ini gaka tukirora maria me ngathiti-ini cia muthenya wa umuthi na IG Ngugi niwe twi nake rucini. My brother, how are you? Very well. Maundu maikarite atia? Maundu ni mega. Ngai ni ajarahura wega. Na ni ndiganagirwo ndimwe gukurehera ngeithi cia mundu witagwo Irungu. Etagwo Soja wa Slamba Villa na ajirire ena gakoko gaku iyo kuigwa ni ukwendaga kukuthi hau anytime na aje no kabila acio othe na aria angi mandumire ngeithi maigue ni ciakinya yes ni ngatho makiria na karibu. Asante sana. Asante sana. Oro ria wikirirwo ritu ni ngathiti ya People Daily ya muthenya wa umuthi. Ngathiti ino iroiga abunge aria manyitaga Ruto mbaru kuga riu matirithiaga micemanio ya Uhuru. Ni ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana haria ngathĩti ĩno ĩratambũrũkia koiga atĩ riboti ya BBI ĩkĩrutwo kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ithiĩte na mbere na kũgayũkania atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, angĩ makiuga atĩ rĩu nĩ marĩagaga gũthiĩ mĩcemanio ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ atongoria a Jubilee aria makoragwo makinyita mbaru amwe Uhuru na aria angĩ Ruto nĩ maroiga atĩ magĩthiĩ mĩcemanio ĩno nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio ona ningĩ gũkorwo matekũhutithanio na mũcemanio ũyũ. Mũcemanio ũyũ ũrĩa warekereirio riboti ĩno ĩrĩa yarekereirio thutha wa ngeithi cia March 9 mwaka wa 2018 gatagatĩ ga president na mũtongoria wa ũregani Raila Odinga nĩ ndeto ĩrarongoreria gũkorwo ĩkĩnyitithania Kenya ona ningĩ gũkorwo ĩkĩrurumũra ũthii wa na mbere wa bũrũri ona ningĩ ũrĩa mĩikarĩre ya andũ a Kenya. No kiumia kĩmwe gĩtanathira kuma riboti ĩno ĩkorwo ĩkĩrekererio ĩrĩa ĩratuĩkaga nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa bũrũri wa Kenya, mbĩtĩka nĩ yambĩrĩirie gatagatĩ ka arĩa makoragwo makinyita mbaru Raila Odinga na arĩa makoragwo makinyita mbaru Mheshimiwa William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga atongoria Mount Kenya arĩa maracemanĩtie kũrĩa mwena wa Embu matongoretio nĩ Minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ kũratuĩka nĩ maroigire atĩ nĩ megũkorwo making'ethanĩra na president ona agenda ĩno yake ya BBI. Njogu gũcia nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ mũgĩkũga mũthundagagwo muoyo na Uhuru miaka yake ndĩtigarĩte mĩingĩ mũno na he mĩario arĩtie na ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokera miaka mĩingĩ. I think in 2010 rĩrĩa marĩ kũrĩa Kangema ũkũrika harĩa Uhuru endũizirwo nĩ Njuki akiuga rĩu ũngĩrora siasa iria cia Mount Kenya region ũyũ arauga matirathikirie nginya president witũ kuo kaũndũ gaka twĩka mũtugo gaka mũno na ngwĩciria he gũkinya mũndũ kuga atĩ he mĩcemanio tĩrĩthiga ya president nĩ ũndũ wa kĩeha mũno Njogu tondũ ũrakĩaga gũthiĩ mũcemanio wa president nĩkĩ na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo angĩkorwo we nĩ ũrenda gũgatuĩka mũtongoria no nginya onawe ũtĩe atongoria arĩa mekuo na mũgĩkũga agacoka kauga atĩrĩrĩ koigi ũteragwo atuĩkaga koigi ũtakauga koguo andũ aitũ nĩ mahorere na president ndekaga mĩcemanio ya siasa rĩu atiga no mũcemanio tũragĩtwo kũrĩa Saganarĩ mĩcemanio ĩngĩ yothe kwauga development wauga ndũgũcemania na president na president nĩwe mwene thirikari rĩ koguo ũrenda kwĩra andũ aku mathĩna maku ndwĩraga president futire barabara cia gwaku aikũhekana ka project ũrenda gathondekwo ũguo mabarabara macio ĩkorwo nĩ macukuru nĩ mathibitari na maũndũ macio mangĩ koguo ndũrĩ na mweke ũguo na nĩ kũmũ-disrespect na njĩra nene mũno na njĩre nginya my friend CS Kĩũnjũri wĩra ũcio nĩ mũnene wa kũheire and Uhuru nĩ mũgũkirĩirie mũno na rĩu gũtongoria MPs makauga atĩ mũcemanio-inĩ waku kamera makauga atĩ matirĩthiaga mũcemanio-inĩ wa Uhuru rĩ Kĩũnjũri ndĩreciria nĩ angĩkorwo that is not his stand nĩ angĩe na kamweke ga kwĩra MPs atĩrĩrĩ kũmacorrecta mere aca president niwe munene president nĩ my boss na nĩ abatie gũtĩo koguo njũre atongoria acio angĩ othe o mũndũ eciana gakundi gake atongoragia mamenye mũtongoria ũrĩa twĩnake ta bũrũri na rũrĩrĩ tũra Mount Kenya region nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mamũtĩe tondũ nĩwe wĩna maguta nĩwe wĩna rũhiũ thaa ici Njogu ihinda rĩu rĩngĩ rĩoka rĩ nĩ akaneanĩra baton tondũ gũtirĩ mũtongoria ũmwe atũraga forever but ũngĩaga gũtĩya maguta marĩa ũtatĩyaga maguta macio matingĩgwathĩkĩra. Presence ya Mwangi wa Kĩũnjũri harĩ ndeto ĩno ya atongoria Mount Kenya nĩ ũrona tarĩ mũtu arenda kumĩria atuĩke nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya. It's so unfortunate tondũ maũndũ marĩa na mathĩna marĩa marathĩnia andũ aitũ Mount Kenya region me docket-inĩ yake korwo nĩ aracemanĩtie na ambunge Mount Kenya region marĩ ũhoro wa kahũa marĩ ũhoro wa macani marĩ ũhoro wa iria
maundu macio ri augi atiriri kiunjuria augi atiriri nie ningeretie guthondeka muno maundu mairia maundu ma mucere na maundu maria mangi ma urimi Mount Kenya region no thina wako Uhuru ndarandeithiriria kiunjuria rauga maundu ta macio maundu maya gucio nake nona ni afirite no riu arenda ni ta kigwati aretha ndimwe atiriri no njonoke muno aikorwo ekurumira gacira karia HS arariho yes. Aya nä ndeto tambũrũkĩtio karatathi gaka na tũgĩcoka karatathi ga kerĩ ngathĩti ĩno ĩroiga First Lady Margaret Kenyatta rĩu nĩ augĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgwatania HIV na AIDS thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya especially kũrĩ atumia ethĩ na anake anyinyi nĩ ndeto ĩcokereirie na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbara ya kũrũa na mũrimũ ũyũ ĩkorwo ĩgĩcoka na thutha. First Lady Margaret Kenyatta nĩ aroririe anyiti itemi makorwo magĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũirĩtu tũtũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mogwati ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ nĩ ngathĩti ĩno ũkĩririkana mũthenya wa ira nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũgĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa thĩ yothe. Tũgĩthiĩ karatathi ga kana nĩ gũcoka tũgũcoka ho referendum kana twage gũkorwo na referendum nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũgayũkania atongoria harĩa mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya Nduala gavana wa Meru Kiraito Murungi na Peter Munya matirenda ũhoro wĩgiĩ referendum no nake mũndũ ũgwĩtwo chairman wa ODM John Bandi nĩ augĩte atĩ riboti ĩno nĩ ĩkorwo ĩgĩikio ũhoro wĩgiĩ referendum. Njogu niĩ nĩ riboti yarekererio nĩ ngoretwo ngĩigua mawoni ma andũ tofauti na nĩ njerangĩte na reke ngwĩre Njogu Akenya matirĩ na trust ĩyo nene mũno na MPs mao na ũngĩenda kũmenya Kenya matirĩ trust mũno rĩ we nĩ ngwĩciria nĩ ũkona 2022 nĩ igana magacoka koguo andũ nĩ marayũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ekwenda kũnduĩra matua na mũsimamo wake tiguo wakwa koguo Akenya nĩ mareke metuĩrwo ona Kirinyaga cool function toa nayo harambĩ-inĩ ĩrĩa waziri Matiang'i ararĩ kuo yoganĩtwo nĩ PS Kĩbico twarĩ kuo no uge wananchi marenda atĩrĩ document ĩno methomere angĩkorwo he matua megũtua metuire o ene gũkĩra ambunge aya metwo harĩa magũthwo ngundi ya nda mahĩtũkie maũndũ marĩa matara correspond wega na mwananchi. Koguo rĩ mwananchi nĩ aheo nabathi etuire na speaker nĩ arakĩaririe Mũtuni araugire mũtongoria na nĩwe speaker wa National Assembly auga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ maya arĩ ma BBI reke tũtikũmacirĩra mbunge-inĩ tondũ nĩoĩ mbunge ũrĩa hana nĩ akoretwo kuo na nĩ amathomete ũkũririkana gũkoretwo na lot of controversies no arikana gũkorwo na allegations atĩ nginya kwĩ magũthagwo 10,000 nĩgetha mahĩtũkie maũndũ riboti itarĩ na ũigĩrĩrĩki kana riboti njega ĩgaikio rungu rwa metha ũkũririkana ũrĩa gwatuĩka ũhoro wa cukari wakinya cukari ũyũ rĩ nĩ mwega ũgacoka nĩ gwatuĩka cukari ũyũ ti mwega maũndũ ta macio back and forth koguo Akenya matirĩ na trust yo nene mũno na mbunge reke mathome riboti na njĩre the BBI committee rĩu riboti ĩno reke ĩprintwo in hard copies Mũkenya atwarwo kũrĩa ethomere thikũ ici Mũkenya nĩ mũthomu nĩ hinya mũno wone especially andũ our generation thikũ ici he mũndũ tangĩhota gũthoma Uhuru nĩ atuĩke basic education free koguo andũ nĩ mathomaga no mahote gũthoma na metaũrĩre koguo andũ matigetĩkĩre gũthomerwo nĩguo nginya Uhuru augire kũrĩa Bomas na nĩguo kũrĩa twakiuga riboti ĩno yarekererio reke andũ methomere na nĩgetha metuire matua o ene nĩgetha mũndũ akanauge atĩrĩ niĩ rĩ ĩno nyamũ ndigũthoma itathomire nĩ kwĩrwo nderirwo nĩgetha ĩkorwo gũgakorwo na blame game rĩ o mũndũ akanjiblamaga in the future atĩ nĩ niĩ ndatuire itua rĩu thutha wa gũthoma document ĩyo na ngĩmĩhĩtũkia. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ĩrandĩka ĩkoiga atĩ rĩu kwĩna wagagu mũnene thĩinĩ wa thibitarĩ citũ thutha wa gũtuĩka atĩ bengi cia thakame nĩ irĩkĩtie gũthira ũndũ ũrĩa ũratũma gũkorwo kwĩna ikuũ nĩ wagi wa thakame. Ngathĩti ĩno nĩ ithiĩte na mbere na kuga atĩ ndeto ĩno nĩ yakoretwo ĩkĩgwetwo nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily no makinya matiakinyũkirio kũrĩa mwena wa Kisumu kwĩna thĩna mũnene mũno wa thakame mwena wa kaunti ya Mombasa mwena wa Kenyatta National Hospital othe makiuga kwĩna wagi mũnene wa thakame. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatandatũ karatathi ka mũgwanja ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ũhoro wĩgiĩ mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno karatathi ga gatandatũ ĩkiuga mbura ya mũthenya wa Saturday nĩ yoragire andũ 5 na ĩgĩtigĩrĩra gũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno na wagagu kũndũ na kũndũ. Njogu nĩ wagweta ũhoro wa
thakame uria yagite gucia no ku request ukwenda ku request andu aitu no wega andu mathie mathibitari-ini Red Cross ni makoragwo ma conduct that drive andu magathi makarutwo thakame nigetha uteithie mundu tondu thakame winayo ri na kwina andu marakua ni kundu kwaga thakame ri ti wega na gwiciria ni ku Sabina arari kuria Mombasa over the weekend ku discuss uhoro ucio tondu we chairman wa parliamentary committee on health arafu ndu ngejogu uhoro wa gweta wa mafuriko maya mbura ino yurite muno gwiciria twambe tume condolences citu kuri aria matigitwo ni endwa ao na arata ao na tuge thirikari tubati ukona measures tondu njogu ni uru muno ati mbura teno ekaura mai ma mothe makorera arafu thutha wa mieri 3 inari ukaigwa ningi andu itu ni manjia gukua ni ngaragu mai maya kono tukoro no tuhotae gutega mai maya magaikio damu-ini water pans nigetha hindi ya riua riara muno ri tukahota gukorwo tukarima na mai maya mbura ya Saturday ya gukorereire ko tondu yari nene makiria na tuhoere sonko itu Ngai amuteithie mathondeke drainage thini wa muco wa Nairobi. Ni mbura ya Saturday ni agorire mwena wa bypass na haha Rwaka twina muthuri wetagwo Mofam na mbura njogu ni yaurire na for the first time ni ndonire bypass nginya kwarahite na mbura ni yurite muno tukihoe Ngai nake agituhe mbura ya kimera agaturehere munino wa kana ndagaturehere mbura igutunina ni yaurire muno na Nairobi nginya drainage ni gibatie kurorwo njogu tondu wamenya riu mbura teno yaura niguo onaga korera ni ciaingira it's pathetic kwanza kuria slums ini uguo governor witu Sonko tukwendete no rora maundu maya uteithĩrio national government tugithikara thigakana na Deputy President William Ruto muthenya wa ira ni arogire Cabinet Secretary wa Interior Fred Matiang'i na PS wa Kikaraja Kibisho ni andu mena uturika munene mukiria na andu materikaga ona gikorwo ndano gweta uhoro wigie Matiang'i na Kibisho ni maramuhinga ni aramerire matigane na uteti na maikare reini ciao na matige uhoro wigie uturika na kwihura githuri. Ngathiti ino iratariria ati Ruto uria uronekanaga na marakara ni aroigire ati andu aya mandikirwo mawira mao makorwo magiteithiriria utungata kuri muingi no ti uhoro wigie kuingirira uteti. Niĩ nĩ njũĩ bosi yakwa na ndangĩtũma andũ mathiĩ makirumaga arĩa angĩ na kwĩhũra gĩthũri na kuonania ũtũrĩka mũnene makĩria nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ruto aroigire. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Ruto araragia kũrĩa mwena wa Kĩmenderari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu harĩa araonekaga agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ũrĩa mũthenya wa Friday arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga oigire President Uhuru Muigai wa Kenyatta no muhete wira na agakiuga ati one wira marutaga na moi President ne Uhuru Muigai wa Kenyatta. Well, mucemanio ucio urakutwo Kirinyaga ndari kuo na nima iyo ni mĩario CS Matiang'i augire ati we ni wira araruta na oyaga directive kuma kwa President, which is very right. Na njugi atiriri ni tutige kuingiria siasa-ini maundu maya na gukuonekana ati oigwa andu makiuga ati riu uyu ni tawe urahana tari we urenda kugurumo gwiciria riu maona iringwo tene mageri ikiuma irima iringwo tene egeguo arafu njire our deputy president if truly Uhuru ni bosi wake ri he maundu atafati he miario atafati gukorwo akieria king'ang'a-ini njogu afatie kwita president amurike kurathi atia no ukarigwa atiri njogu ino njatukano ya njugu na no amenya andu makoragwo cabinet meetings hamwe njogu ri iyo ngayuka ni tuguteitheka ta Kenya koguo ni tufatie kumenya ni makorwo makimenya uria mari zusuva maundu mao gukira guthie king'ang'a-ini mathie cabinet meeting iyo Ruto no introduce ino ta AOB ori akiurie president atiri niki mundu uyu waku muhaire wira ri niki aragika maundu ngurani matararingana na maundu maria wikite anafu njugi atiriri he merio mingira kuotwo guku ati men marahura githuri njugu mucemanio ucio one of the reasons marauga ni tondu hari na gakundi kandu katumia ta 10 maikarite gakona-ini kamwe na nio manjiririe gutuhuka na kuwa firingi na everything but it was just kaundu ga ndagika imwe niguo na ndagika imwe ni yathirire na PS ni arugamire na akira andu Kirinyaga atiriri kutwaritwo nikuo muci kwao kimera ithui ndukire kumurehera ageni guku na agikorwo we urihitwo ciringi 50 kana ciringi 100 nigetha uke wajie kurehe maundu morimu
ageni aya mangĩinũka mae kũruta mbeca ici rĩ ciana cianyu tikona gwa gũthomera koguo mwana ũcio ndaga gũtirĩ hĩndĩ kũquote PS mwana ũcio ndaga kũgũrĩra ngari mwana ũcio ndaga kũgũrĩra mũgũnda mwana ũcio ndagĩikara mũtũrĩre mwega koguo tiga gũthũkia future yaku nĩ tondũ ũkenie mũteti akonengere ciringi 50 na akĩmera atĩ ũguo tiguo andũ mekaga and which I support tondũ rĩrĩa ageni mekuo njogu ona ikorwo mũciĩ Kĩrĩnyaga kwao kwĩna differences cia gĩsiasa rĩ mugeni ukari mugeni wa gitio siasa ciamba kuigwo kando gucia niguo ndonaga muciĩ ona iko ni mukuhoranaga na your sister muona mugeni ri mwamba kuhorera mugeni athie ri muka discuss maundu macio koguo ni amerire maji contact na decorum na njokirie andu Kenya ngatho tondu thutha wa PS kurugama na kumera uguo ni maiguire na mucemani ugithie na mbere wega na ti ati ni andu aingi ni gakundi mucemani ucio na kindu andu makiria ma 10,000 na ni andu ta 5 kana 10 no wame mũndũ na feeling na everything ni ukuona kuna disruption irathie na mbere koguo ndemere rekei andu marute wira na ni njokeria ri othe mari Kĩrĩnyaga ngatho tondu ciana ciaku ni guthoma tondu mari 64 hotie kuri 64 million. It was a good event, very successful event. Karatathi ga kenda ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga rĩu ũmũthĩ nĩguo Ministry ya Gĩthomo ĩgũkorwo ĩkĩrekereria list ya arutwo arĩa maroyo form 1. Reke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩratũtwara thĩinĩ wa OBBI ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ ĩroiga ihũra kũrĩ Ruto rĩrĩa speaker aroigire aca ti mbunge ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BBI. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano harĩa Justin Muturi speaker wa National Assembly mũthenya wa ira nĩaragũthire igũtha arĩa maranyita mbaru Mheshimiwa William Ruto maragũthwo igũtha rĩrĩa aroigire atĩ mbunge ndĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BBI harĩa aroigire atĩ kĩonereria atĩ ndeto ĩno yahota gũikio thĩinĩ wa referendum. One, speaker ena mawoni make na ngwĩciria nĩ abatie gũtĩo na ngwĩciria nĩ ũrona kwĩna mlengo marauga hena some bills kana hena some bills marageria gũthondeka nigetha everything ĩrĩzĩtwo nĩ BBI committee ĩkorwo ĩkĩdirwo na bunge no gũtirĩ mũndũ ũĩ bunge ta speaker no na makĩria ũkorwo nĩ oĩ bunge rĩ nĩ mwana sheria athomeire watho koguo ni aramenya koguo he kaundu oi ithuĩ tũtoĩ na ĩkowe nĩ speaker we mwene nyũmba ĩyo nĩ arauga maũndũ maya rĩ matibatie gũcirwo nyũmba-inĩ ĩno nĩtũbatie kũmũthikĩrĩria na atarĩrie mũno itũmi ciake we mwene athikĩrĩrio na athikĩrĩrio wega njogu aroiga atĩ ĩno nĩ riboti ya mũingĩ na no nginya makorwo mena mũgambo ũhoro wĩgiĩ kũmĩrutithia wĩra gũtirĩ njĩra ya kũmĩrehe bunge reke ĩikare na andũ reke andũ mamĩarĩrĩrie ona ningĩ andũ mamĩhĩtũkie. Nĩ arathire na mbere na kuga atĩ kũmĩrehe bunge nĩ gũkuma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ithenya rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgama na itemi rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyita akiuga atĩ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũikara na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkũririkana gatiba yugĩte all sovereign power belong to the people of Kenya. Abunge itu niko madelegate ato madelegate no to rigi kunengera ikombe ikigwira ikara nakio no ndakira nĩ ngũkioya koguo powers icio tukoretwo tuhete abunge itu ri ti powers ati ni absolute ati no tu koguo he handu hangi kinyo nithu tumuingi tondu power iyo nithu twetwo ni gatiba tugethomera ithuĩ ene na njuge Uhuru na Raila ni makoretwo makiu ino report ti yao na ti ya atongoria tondu atongoria aitu ni tukoragwo thutha wa miaka 5 tugacenjia atongoria ka tukamacokia na koguo report iyo ti yao ni ya muingi na ndikuona njogu aniki andu mena kieha kana andu ni guoya ni wakiriria gwatuika ati reke muingi u discuss tau ngerwo ni ndithome na ndituire matua makwa nitahena kaundu nitahena kiumbikitwo handu njogu tondu haro-inĩ yothe nĩ yake aikorwo mũingĩ nĩ ũgwĩthomera aikorwo mũingĩ nĩ ũkota gwĩthomera na wĩtuire matua mao rĩ haro nĩ yake arabu kuga njogu atĩ bilioni 30 cikio kwa referendum atĩ cio nĩ mbeca nyingĩ mũno rĩ tũgũkorwo tũkĩhonokia mbeca cigana bilioni 30 no nĩguo ndĩrarigwo nĩ ũraigua nginya makiuga ũhoro atĩ mbeca iria ciahũthĩirwo Bomas na maũndũ macio mangĩ ũkarigwo mbeca ici rĩ bilioni 30 rĩ aikorwo no tũhũthĩre bilioni 30 tũhonokie bũrũri ũyũ na mathina ma miaka mathia maturite matugiite na bũrũri witũ ukorwo wi stable moving forward uria Uhuru araugire ati ndekwenda stability ya miaka 3 uria ararora akorwo na plan uria US na mabũrũri maria mathiite na mbere makoragwo na program ya mwaka 50 guthie na iguru koguo aikorwo bilioni 30 nicio tukuhuthira njogu ri
nigetha bũrũri ũikare wega nigetha ũgĩe na thayũ rĩ kaĩ njogu hĩndĩ ya gũkoragwo na haro rĩ how much money do we lose per day rĩrĩa Nairobi ĩno kũrakoragwo na ngahĩ harĩ nĩ bilioni cigana tũteaga o mũthenya gwĩciria ndiũ kana mauga atĩ nĩ around 3 point something billion that we lose per day koguo tũgũkorwo tũkĩlose ta thikũ 10 nigetha tũhonokie mĩaka na mĩaka ciana citũ na ciana cia ciana citũ tũkamatigĩra bũrũri wĩna thayũ na njĩra andũ aitũ nĩ tũthomete tiga igwĩtigĩra muone ta tũngĩthomera riboti ĩno na twĩtaũrĩre na ona twĩtaũrĩra rĩ tuona atĩ hena maũndũ no tũmwĩhoke na maũndũ marĩa mothe me hau BBI-inĩ rĩ no tũmwĩhoke namo koguo reke twĩthomere na komiti ya Uhuru araugire andũ methomera rĩ nĩ megũkorwo na another chance kũheana mawoni mao makauga riboti ĩno rĩ nĩ ongerwo handũ haha nĩ rutwo haha na njĩra andũ aitũ atĩrĩ ambunge maũndũ maya mothe mũraria angĩkorwo nĩ mũrona kwĩna mathĩna marĩa twĩna mo Mount Kenya region rĩ rĩu mũtikĩandĩke memorandum ĩyo mũtũmĩre andũ a BBI muge atĩrĩ kahũa gaitũ rĩ twĩtũkie watho ũrĩa ũregulate kahũa tuge macani maya tuge ũhoro wa mũcere gũkorwo na kĩũndũ tũgũsolve maũndũ maya mothe twĩna mo koguo tũtige ũhoro wa 2022 twĩna platform ĩyo tũmĩthome tuone atĩrĩrĩ tũngĩteithĩka atĩa na Uhuru ndangĩthiĩ akĩra maũndũ mothe nĩ president wa gwitũ ona gũtuĩka aiguaga atĩ o mũndũ eguthagĩria na gwake ni president wa Kenya yothe no ni wa Mount Kenya region tutikamũritũhĩrie maũndũ maria tũrona nĩ tũbatiĩ gwĩkĩrwo Mount Kenya region rĩu nĩ twandĩke memorandum macio tũtindĩkĩrie andũ aya angĩkorwo he kaũndũ gabatiĩ kuongerwo kana gabatiĩ gũcenjio tũtirike maũndũ maya njogu nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa unfair representation maũndũ macio nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria nũ kahĩtũkia nũ takahĩtũkia tũtiĩ kũrora gatiba ĩno rĩ ĩno BBI ĩno ĩroka riboti ĩno rĩ maũndũ maitũ tugaga atĩrĩrĩ mũtũrũ kana akĩheo ciringi 36 rĩ mũndũ wa Kiambu akaheo 3,000 angana magana rĩ kaũndũ kau tũngĩthithia atĩa nigetha mbeca ikĩgaywo rĩ ithuĩ tũgakorwo equal represented ũcio rĩu twanjie kũdeal issues tũtige ũhoro wa siasa twĩna opportunity ĩyo rĩu twĩna opportunity ĩyo karatathi gaka na Magoha nĩ agũkorwo akĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kuoyanwo kwa form 1 nĩ ndeto tũkũgwetete karatathi ga gatandatũ nĩ mbara ya kũrũa na ungumania kũrĩa kũratuĩka ministry ya kĩgĩna rĩu nĩ ikĩtie Mwanduku rungu rwa mbathi ũhoro wĩgiĩ scandal cia kana ungumania thĩinĩ wa KPA ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩrũgĩte mũndũ ũgwĩtwo Daniel Mwanduku managing director wa Kenya Ports Authority igũrũ rĩgiĩ tenda cia bilioni 2 na milioni 700 makiuga atĩ ekire na akĩhũthĩra mbeca icio atarĩ na rũtha rwa ministry ya kĩgĩna the president ari Mombasa na rũciũ nĩ makunjĩria kĩmera nginya gũkũ nĩ tũramenya maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka nĩ tũramenya project iria ikoretwo kuo mbeca iria ibatiĩ kũhũthĩka na iria mũhũthagĩra na mbeca iria mwendaga kũhũthĩra project fulani na iria treasury iraugire nĩcio ibatiĩ kũhũthĩka ũguo aramera andũ memenyere mũno mbeca cia mũingĩ imenyererwo akĩmera rĩu thimũ iria nĩkuo president yari iria kiuga atĩrĩ thimũ iria rĩu mwahũraga kũrĩa mũndũ anyitwo nĩ kaũndũ icio thimũ nĩ ciahoririo na akĩra DCI Kinoti arute wĩra wake koguo na nĩ ũhoro wake hamwe no Njogu to kũigua tenda 2.6 bilioni 2.60 mbeca nini atĩ andũ nĩ megũthi macihũthĩro ya mekwenda matarĩ na authority ya treasury is so wrong koguo nĩ akinyũkĩrio kinya rĩringaine na watho tũgĩthiĩ karatathi o gaka ga gatandatũ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ itua rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkanja tenda ya bilioni 4 na milioni 900 ĩrĩa yanengeretwo kambuni ĩmwe rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kambuni ĩrĩa yahetwo tenda ĩno ĩtagwo Seven Seas Technology nĩ arandĩkĩirwo marũa kwĩrwo atĩ nĩ marĩkĩtie gũkanjĩrwo tenda ĩyo tukirora maundu mangĩ me ngathĩti-inĩ ĩno tũgĩthiĩ karatathi ga kanana kũratuĩka atĩ kwarĩ na njama ciarĩ nene makĩria iria ciagiririe aruti a wĩra thĩinĩ wa sector ya ũgitĩri nĩyo twĩtaga security guards gũkorwo makĩneo terms njega ona ningĩ mĩcara mĩega ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ ũhoro wao nĩ watuĩkĩte nĩ ũkwarĩrĩrio no ũgĩcoka ũgĩtuĩka atĩ bill ĩrĩa yarĩ ĩtemanio thĩinĩ wa mbunge nĩ yacokire ĩgĩteanĩrio ũndũ ũrĩa gũtamenyekire ũrĩa yateanĩirio ngwĩciria Njogu rĩu ĩyo nĩyo mbunge tũrenda matũhĩtũkie riboti
security sector ino ya private security guards itongoragio no thimite cartel tondu Njogu we ungienda mugitiri gwaku kambuni yo ikwiraga urihaga kindu mbeca makiria ma 25 no mbeca iria kinyagira muthigari ucio uigua aingio mararihwo 6,000 7,000 mbeca icio iguru ithiaga ku koguo jere andu aya atiri andu anginyo ni mari family ciao koguo ni marorerwo masirahi mao mbeca ici bilioni ni hitukio Njogu tondu ndikuona atiri ndikuona kuria ati mbeca icio nyingi gikorwo ikiurira mukona ati mukwandiki aria mandikite andu aya maroya more than 60% ya mishara yao koguo it's immoral to me is very much immoral tondu onoriga kuria maikaraga 6,000 bururi uyu ri na kwanza especially Nairobi no 6,000 pamba na mundu ena family ena nyumba rariha na ena mabataro make icio ni mbeca nini muno ni matige kuhinyiririo ni nguga ni mongerwo mushara na bilioni ni hitukio ro masirahi mao riu aturi na keru aturi ni afatiri gukinegena pio na genere andu aya na nginya Kenya tondu acio no wa Kenya aitu right ona ni tufatie kunegena tuge andu aya ni marorwo masirahi mao ni marorwo hende tukirikia na ndagika imwe hende tondona thiini wa ngatheti ya The Star iroria Uhuru na Raila ni kuhaririria marahariria Matiang'i 2022 ugiciria ati uhoro ucio gwenda kuga atiriri gutiri mundu takoragwo ambitious na ukorwo ambitious ti mehia, it's not a crime na agikorwo iyo niyo haro iyo agikorwo kiu nikio gitumi Matiang'i arambikirwo haro aria maramwambikira haro ni maragwa irima inene muno Kenya ungithuguka tha ici urie who is the most performing CS andu othe moe ni Matiang'i andu othe moe ni Matiang'i ni wirutaga wira mwega muno koguo aikorwo mekumuhura ri Akenya no mecirie mundu urahurwo na iguo tu yarutaga wira ri tutikimugerie aje baba ni ngatho asante sana thutha wa kahinda gatari haraihu ni tugukorwo tukiaraniria na seneta wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi